ndamugeithia na ngeithia wa mwathani ngoka mwina thayo na ngai ni amumenyereire ni njitagwo cukura ya Nairobi makiria mogwo ndi muini wa nyimbo cia kugoca ngai makiria mogwo ni ndari cukura na iyo ni testimony ya kuria ngai adutite kuria guothe hitukiire na ni nyonete ngai munene na ngona ngai ni ekite maundu manene muno muturi-ini wakwa ni ngwenda gucokeria ngatho mundu ugwitwo Muigai Junior ngai akurathime muno ndugu ni makinya na ni nyonete makinya ngai akurathime muno ni tondu wa kuhota gutucokaniriria baba shiku blessings meguguteya muno o hau uri ni thengiu ni tondu wa kwirutira ni getha mucii wakwa ucoke tondu gutiri ihitia nitwohanagirwo thi ino ndakiona ari wega tondu uri ndundu no aingirire media-ini na andu makiona ndona ari wega njuke njire andu nituhotete kwaraniria na Kezia na tugakionana tukagia na giikaro na andu acio ri ndagweta na thutha wa kuoya na giikaro tugakiiguithaniria maundu meri matatu na riu tukiri hamwe na Kezia no riu ngoro yakwa ndiraigua ina thina muno tondu nona aragiikara na kuu na ndiraikara guku na titu nitwendanite riu ndienda citithekagwo no riu ri agia mundu kumwira oke ri riu ati nitwendanite nome airitu nimakoo mari aritu kaundu makoo mari aritu riu ati thaa ici nitwendanite ati twi hamwe na thaa ici egwake akomborete gwake na arenda kunjiga ati njikarage gwake na ndirenda ndirenda oke guku ni Muigai ari nie ngai mwathani aria makoretwo makoera giiko giakwa gicoke ngai amurathime muno na macambiki ni ndimwendete muno ni mukanjoagirira uria hana tondu ni ndimwira ari mwibanginithia uguo karehe thina so mugakiihoyagira ni getha maundu mothe magagikorwo makiri sawa so gukinyithia hau nie na Kezia twi hamwe tondu kana kau gakwa ni ndigire kuona mwana wakwa githini kama so ona ndina marakara ni tondu wa mĩario iria aririe nake ena marakara ni tondu wa hii undu ndanamwĩka nĩtũhotete kuonana na o mũndũ o mũndũ akaprojecia mũndũ ũrĩa ũngĩ na tũkona nĩ wega tũthiĩ na mbere na gwaka mũciĩ na nĩkĩo gĩatũma njũke ha midi-inĩ tondũ already ũhoro no aingĩrire midi-inĩ na no wega ona gũcoka no gwitũ andũ mamenye atĩ tũkĩrĩ hamwe in case ĩkorwo harĩ ndeto ĩno yothe ĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere agĩkũhe ngoro ya mũndũ ĩrĩguire biũ biũ nĩ yamena cukura ya Nairobi kana ĩramena Kezia nĩ tondũ ũndũ mũna nĩ ngũhoya mũtũrekere tondũ niĩ ĩyo nĩyo heart break ya mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kuma ĩrĩa ndambĩrĩri kwendana yendana ũrũ ngaigua yes ĩyo nĩ heart break ya mwaka nĩ ndaigua ngoro yakwa nĩ ĩhonete ndirarĩaga na rĩu nĩ ndĩrarĩa rĩu ndĩrakenera ngai tondũ nginya ndĩna thayũ anga atumia nĩ makoo marĩ andũ a bata we niĩ ndionaga ũndũ mũnene agĩthiĩ no wathiĩ hau nĩho mũndũ ũkaga kũmenya andũ aya nĩ a bata tondũ nginya kũruga harĩa niĩ ndingĩkĩruga abiri ndingĩingĩra na atĩ hũre nguo ndingĩhura kĩratũ nguo iria ndĩnacio ĩna nĩcio ngwĩkĩra ũmũthĩ andũ aya nĩ a bata na atumia nĩ mabatiĩ gũtĩo so I apologize to all my fans if you are there na nĩ woire story no hihi na njĩra ĩngĩ thengia wa ũguo nĩ ngũcokia ngatho bado kũrĩ arata akwa inyuĩ mũthiĩte na mbere na gũsubscribe YouTube yakwa nĩ mũndeithĩtie na njĩra nene ngai amũrathime na amwĩke wega inyuĩ mũhoyagĩra njoke kũrĩa ndaumire ngai ndakanareke ngũmũhoera ngai amũige matukũ maingĩ
mwena kuria ngai aradwara ni njaririo ni andu me mwena wa Saudi Arabia Gulf airitwa Gulf ngai amurathime muno mwana ona mathina maingi muno na ni mwi uhoro wa ihiko na nini ngucokia ngatho ni tondu uria munjaririe kajaririe mukajaririe mukajaririe na mukadara na njira nene atumia na athuri na anake a kuria mwena wa USA America na UK ningite na andu aingi muno arata makajaririe na ngona ri wega njokie ngatho ni tondu andu acio ri othe makoretwo makijaririe ngai amurathime ona aini arata akwa aria munjaririe agukwa bururi wa Kenya ngai amurathime muno na amwike wega ndie gikeno giakwa ni kuona tugithie kunene tugithie o mundu kundu kuraya muno okuria mundu angiririe guthie akinye no tigothira tukore tumite ni kurai ndingi kena ngicoka kuria ndaumire koguo gikeno giakwa ni ati ona nyuma fans akwa inyu mwinda huthagira fagi ngahuthira ndawa cia kurebia mitheba yothe inyu mwinda na guruka no nyende mukahoyagira muno tondu ona thengia yoguo uria hana ni ngai ni aguthagira nie mafansi akwa ni ndimwendete na no njage ndu ingiuga no ni kumucokeria ngatho ngai amurathime muno na amwike wega andu aria mukoretwo mukiuria mungiona namba yakwa atia aria mungienda kwaraniria naniĩ namba yakwa ni ndimuheaga hau ni 0741221804 iyo wahurira nayo kana unyandikire message WhatsApp nie ni nguona unjire uria ungienda kunjira twaranirie tondu akwaria ni kwendana na nie ngakiona ciugo icio iri njega na ũhoro ũcio wĩ wa bata ngai amũrathime mũno ngai amũrathime na amwĩke wega mũthiage na mbere na kwĩrorera nyĩmbo ciakwa ma na niĩ ngai ndũmĩrĩri ĩrĩa rĩheaga thuru nyĩmbo ngai agatũma andũ aingĩ mũno makahonoka na andũ aingĩ makenda ngai na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa na ngai nĩwe ũgũthiĩ na mbere na kũnjarĩria ngai nĩwe ũgũthiĩ na mbere na kũnjarĩria na niĩ ngamũhe ndũmĩrĩri kwĩ hĩndĩ njĩrĩga kũmwĩra nĩ gũkura mbura nene mũno andũ mathiĩ na maĩ kĩhinda kĩu ngĩrumwo mũno nĩ andũ no ngai nĩ ekĩte ũndũ ũcio na akahingia he maũndũ mangĩ ndĩrakoretwo ndauga ũhoro wa rũhuho mbura ya rũhuho he maũndũ maingĩ mũno ngoretwo ngĩaria ma ũnabii na niĩ ũndũ ũrĩa ngenagĩra ngai nĩ atĩ gũtimakanagia kũrĩa ndaciarĩirwo kũrĩa ndaumire kũrĩa ndatũraga maũndũ macio mothe matimakagia nginya ũrĩa andũ maugaga ũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro yakwa nĩ atĩ ngai ahũthagĩra ũrĩa ahana na ũrĩa ndariĩ na niĩ ndamenya ũguo ngakĩgoca ngai ngoro yakwa ĩgaikara ĩkenete na niĩ ngaigua tu gũtĩa ngai matukũ marĩa mothe ngũtũra thĩ tondũ ngai nĩ wa magegania na nĩ ekĩte ũndũ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa ngai aromũtũria ngai aromwenda na mũgĩe na mahinda mega na wapenda tu sana thank you so very much.